Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Babu Owino na Ndindi Nyoro kwĩna mĩbango menayo. Rumors have it that Babu Owino na Ndindi Nyoro marenda kũmba kĩama kĩao. Marenda gũ come out na political party yao. Na kĩroneka gĩgũkorwo gĩ kĩama kĩa mbeũ njĩthĩ. Now, step ĩno ya kũmba kĩama kĩao ĩ, nĩ ĩgũkorwo na any impact mwena wa Rigathĩ Gachagua na mwena ũyũ ũngĩ wa must go? By the end of the day, tũgĩkuhĩrĩria election, kĩama gĩkĩ kĩao marenda kũmba ĩ, nĩ gĩkaruta president, na president ũrĩa makaruta ĩ, no akadeputizwo no nĩ ngũka hau. Wiki ĩno kwĩna ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Son of the Soil nĩ augire atĩ Ruto nĩ ageretie mũno gũ Ndindi Nyoro na akĩgeria mũno gũ mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino amahe itĩ cia gũtuĩka CS, makĩrega. Mũndũ ũrĩa ũratũmwo nĩ Ruto ĩgetha arĩrie andũ nĩ mũndũ wĩtagwo Sankok, nĩ mũmũĩ, nĩ akoragwo na wathe. Sankok ũrĩa ĩkĩraga thuti cia ngiri cia ngirini, ũcio nĩ atũmagwo nĩ Ruto. Atĩ Sankok nĩ atũmĩtwo kwĩ Ndindi Nyoro amwarĩrie one kana ekũheo gĩtĩ kĩa CS nĩ Ruto, Ndindi Nyoro akĩrega. The same Sankok agĩtũmwo kwĩ Babu Owino, na atĩ Babu Owino hingo ĩno aratũmĩrwo nĩ aratũmĩrwo Sankok endaga kũheo gĩtĩ gĩa CS. Na maũndũ maya mothe nĩ ũndũ Ruto arageria kũ-win andũ aya anini. Remember, kwĩna ũregani mũnene mũno. Remember, mũndũ ta Ndindi Nyoro ena influence nene mũno. Remember, mũndũ ta Babu Owino ena influence nene mũno kũrĩ kũrĩ our brothers and sisters from Lakeside, tũmetaga Jaluo, na aya nĩ andũ anini na nĩ andũ mena magweta kũrĩa maumĩte. Rekei ndĩmwĩkĩre video ya Babu Owino akiuga Ruto nĩ ageretie kũmwetha amũhe wĩra wa gũtuĩka CS, akĩrega. Ĩno video ya Babu Owino, then I'll be back. I'm Babu Owino, Member of Parliament for Embakasi East Constituency. Today I'm here to talk about the witch hunt that is coming from the government. The government of the day, the state has realized that our popularity has really grown and that they want to manage, they want to dwarf this popularity. They have approached Babu Owino on several occasions so that Babu can work with government, but Babu has refused and has said clearly that he wants to work for Kenyans, and that if the government was offering services to citizens, the services that were promised during the campaign periods, if they were working, if the cost of living was reduced, if taxes were reduced, if there were jobs for Kenyan citizens, if the health sector was working. Guys, ũcio nĩ Babu Owino akĩaria. Before Babu Owino arie mũthenya wa ira, akĩana ndeto ĩno. Ũhoro ũyũ nĩ waumĩte na mũndũ ũgwĩtwo Son of the Soil ũrĩa ũrehaga Bombshell Intelligence Desk, na nĩ atarĩirie atĩ Ndindi Nyoro nĩ arĩheo gĩtĩ na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino. Babu Owino nĩ arakamire out, arauga ũrĩa Son of the Soil through Bombshell Intelligence Desk yaugĩte. Reke ndĩmũrehere ũrĩa ũrĩa andĩkĩte na muone rĩu maumĩrĩra na Ndindi Nyoro in future hena ũndũ egũka kumbũra ta ũyũ. Kei tũthiĩ hamwe na inyuĩ ndĩmũthomere maũndũ marĩa mathiĩte na mbere. Ĩno nĩyo information ĩrĩa BID kana Bombshell Intelligence Desk marĩ nayo kana menayo ũhoro wĩgiĩ Babu Owino na Ndindi Nyoro, na nyendaga kũmũrehera maũndũ from all angles igetha muone harĩa tũrathiĩ na harĩa tumĩte. Augĩte ũũ: "The Bombshell Intelligence Desk reports that William Ruto sent his ally David Ole Sankok to meet youthful lawmakers Babu Owino and Ndindi Nyoro about joining the cabinet." Atũmire Ruto atũmire Sankok agerie kwarĩria Babu Owino na Ndindi Nyoro ũhoro wa kwarĩria kana ũhoro kana no ma join cabinet kana cabinet that is. Sankok ũyũ ĩ, nyambe ndĩmũhe information nĩ kũmũhusu. Hingo yothe mũndũ Ruto arenda gũkinya mũndũ ũyũ Sankok nĩ aramba gũtũmwo igetha athiĩ aranĩrie na mũndũ ũcio. Igetha Sankok agacoka agacokia information kwĩ Ruto ũrĩa mũndũ ũcio auga, na nĩkĩo haha ũrona nĩ atũmĩrirwo. Both declines his offer. Sankok delivered a message that Ndindi Nyoro will take over the military of interior, while Babu Owino will take the ministry of education. Anga ngwĩciria ici nĩcio suggestion ciarĩ ciao. Angĩkorwo nĩ atwenda twĩ ta CS, niĩ ta Ndindi Nyoro he interior, nake Babu Owino aheo education. Ũguo nĩguo kũratuĩka. William Ruto is desperate for the support of millennials at Gen Z, believing that Babu Owino and Ndindi Nyoro could help secure it. Nĩkĩo arenda gũtũmĩra Babu Owino na Ndindi Nyoro nĩ ũndũ wa millennials na Gen Z to population yao nĩ igũrũ na aya nĩo makavote mũno mwaka wa 2027. William Ruto is using Sankok to test the waters before making any major decisions. Sankok from the Maasai community played a role during the controversial vaccine initiative, where the Maasai community opposed, but despite the backlash, Sankok came forward and took the blame for the vaccination to take the criticism himself. This was an attempt to shield Ruto from criticism from the Maasai community. Recently, as Ruto plans to tour Mount Kenya, Sankok visited Murang'a, meet with leaders, with a local leader, but he only posted his photo with Ndindi Nyoro. Ũguo nĩguo kũrĩ. But the big question is, Ndindi Nyoro no ũkorwo nĩ mũthako enaguo, no ũkorwo na haha mbere no moke manyitane na Ruto? That's the big question. Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Ũcio nĩ son of the soil, nayo nĩ Bombshell Intelligence Desk, na maũndũ macio nĩmo atuĩkire wa kũrekereria. Na ũngĩrora arekereirie a day before Babu Owino arie. Babu Owino nĩ arokire araria na arauga yes, it is that Ruto nĩendaga kũmũhe wĩra. No Babu Owino arauga atĩrĩrĩ, Ruto arenda kũmazubaisha because he has realized mbeũ njĩthĩ nĩ aingĩ na aya nĩo mekũmũruta gĩtĩ-inĩ na nĩkĩo apanikĩte. Now, kĩũria kĩrĩa kĩnene na ũndũ ũrĩa mũnene atĩrĩrĩ, Babu Owino nĩoka na mena Ndindi Nyoro nĩ momba political party. Any political party yombwo no nginya hihi mangĩũka most of the time tondũ marona mena influence no mende marũgamie presidential candidate. Ndindi Nyoro nĩ ũmwe mũnene harĩa, Babu Owino nĩ mũnene harĩa pia. Ĩ hihi no marũgamie Ndindi Nyoro ta presidential candidate? Ndindi Nyoro arũgamio ta presidential candidate ĩ, nayo gũgakorwo atĩa? Kura cia Mount Kenya ĩ, nacio nĩ atĩa? That's the biggest question. Ĩ kana Ndindi Nyoro no auge ndekũrũgama president na kĩama kĩu gĩake, no thĩinĩ wa kĩama kĩu arũgame nakĩo gũtuĩka maybe mũmbunge, governor. No Murang'a thaa ici kũrũgama governor kũruta mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Kang'ata, hapo ni mzigo by the way. Kũruta Irũngũ Kang'ata thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũgavana hau nĩ haritũ mũno, koguo ndĩrona akĩrũgama ũgavana. Hihi no ecirie kana arũgame o MP bado na kĩama kĩu kĩao, kana arenda akarũgama president. Anarũgama president, ririkana kura cia Rigathĩ wa Gachagua na timu yao nĩ cigakorwo na cihutĩtio, na ũguo nĩguo ningĩ Ruto arenda. Gũgathiĩ atĩa, ladies and gentlemen? Maũndũ megũcoka maikare atĩa? Ũcio kila ũndũ wĩna wega na ũru waguo. Ruto endaga kũmagũra makĩrega, but then twĩna election cia 2027 nĩ marũgamia candidate wao. What next? Ririkana Babu Owino is aiming for Nairobi governor seat. Je, Babu Owino nĩ akahotana? Ririkana Babu Owino nĩ eheretie kĩama, ndaiguana na Raila thaa ici, augire ndangĩingĩra thirikari-inĩ ĩno. So ye nĩ aigĩte kando thaa ici. The big question is, Babu Owino akĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana gũkũ Nairobi, ririkana mũndũ ta Wanyonyi nĩ ararũgama na Sifuna kwĩna ũhotekeku mũnene pia no ekũrũgama. Je, Babu Owino atawezana? No Babu Owino, from my point of view, he can work for Kenyans, he can work for Nairobi. Angĩkorwo constituency yake nĩ mĩretwarĩire maendeleo macio mothe, why not Nairobi? No Nairobi nĩ ta ĩkoragwo ĩrumĩtwo gũkũ meni, hey, kwĩ mathĩna maingĩ mũno, but anyway, it is what it is. Gũkũ nĩ kwa Q Podcast. Thĩinĩ wa comment section nyandĩkĩrai mawoni manyu. Thank you, God bless you.